Umuthi turakungwira thigũkũ ya atheru Andrew Kim Taigon na Paul Chong Hasang na arunao. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Ezra 1 kamũhari kemwe nginyaga 6. Mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Perisia akorirwo athamakite, Mwathani akiarahũra roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia nigetha uhoro wa Mwathani uria waririo na kanua ni Jeremia uhingio, agituma ahunjanirie uhoro mabũrũri mothe maria athamakaga, ona awandike oigio ũũ: atiriri, Kurusu muthamaki wa Perisia oiga ũũ: Mwathani Ngai wa igũrũ ni ahete mabũrũri mothe ma gũkũ thĩ ndĩmathage, na ni anjathĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu, itũũra rĩa Juda. Tondũ ũcio mũndũ o wothe wa andũ ake ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, Ngai wake aroikara hamwe nake, nake nĩambate athiĩ Jerusalemu kũu Juda, agakĩre Mwathani Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũrĩ kũu Jerusalemu nyũmba yake, tondũ nĩwe Ngai wa ma. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũtigarĩte kũndũ o guothe kũrĩa atũũrĩte arĩ mũgeni, nĩateithio nĩ andũ akuo, aheo fedha ona thahabu, ona indo ingĩ, ona ũhiũ hamwe na indo ingĩ iria mangĩruta na kwĩyendera ikoniĩ nyũmba ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ kũu Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩũkĩria anene a nyũmba cia maithe ma andũ a Juda na Benjamini, ona athĩnjĩri Ngai, ona Alawii, andũ othe arĩa Ngai arahũrĩte ngoro ciao nĩguo mambate magake nyũmba ya Mwathani kũu Jerusalemu. Nao andũ othe arĩa mamaikarĩte na ndwere ciothe makĩmekĩra hinya, makĩmahe indo cia fedha na thahabu, ona indo ingĩ, na ũhiũ ona indo cia goro, makĩria ma iria ciothe marutaga na kwĩyendera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 126, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ manene, Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ manene. Rĩrĩa Mwathani agarũrire a Zayuni arĩa marĩ atahe akĩmainũkia, twahanire ta andũ mekũrota, tũnua twitũ hĩndĩ ĩyo tũkĩiyũra mĩtheko, nĩmĩ citũ igakĩiyũra mũkũngũyo. Icokia: Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ manene. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũgĩkĩranwo ũũ: Mwathani nĩ ekire andũ aya maũndũ manene. Ĩni, nĩ maũndũ manene Mwathani atwĩkire, na ithuĩ nĩ gũkena tũgũkena nĩ ũndũ wamo. Icokia: Mwathani nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Mwathani garũra atahwo aitũ mainũke, ta ũrĩa njũĩ cia gũthini icokaga kũiyũra, arĩa marahanda na maithori makagetha makenete. Icokia: Mwathani nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Mũndũ ona agĩthiĩ akĩrĩraga, akuĩte mbeũ agĩcihandaga, gũcoka agacoka agĩkũngũyagia, ena itĩĩa ciake cia ngano. Icokia: Mwathani nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na ũndũ wa wendi wa Ngai agĩtũtua ciana ciake na njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtuĩke maciaro make ma mbere ma indo ciothe iria we ombire. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 8:16 nginya 18. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ: gũtirĩ mũndũ gwatagia tawa agacoka akaũkunĩkĩria na irebe, kana akaũiga rungu rwa ũrĩrĩ. Handũ ha gwĩka ũguo, aũigagĩrĩra handũ igũrũ, nĩgetha andũ othe magĩtonya nyũmba makona ũtheri.
gutiri undu wothe muhithe utakonanio utheri-ini, na uhoro o wothe muhithe ni ukamenyeka na umirio utheri-ini. Kwoguo mwimenyagirirei uria muthikagiriria, ni undu mundu uria wina indo niwe ukaheo ingi, no uria utari ni agatunywo ona kiria eciragia enakio. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Yesu niwe utheri uria uninaga nduma, na riria twetikira morutani make tutuikaga tawa uria urehaga utheri wa Kristo kuri andu aria angi, nao magatuika a kumurikirwo niguo mone wega njira ya uthamaki wa Ngai. Na o ta uria tawa wagiriirwo ni kuigwo handu ukumurikira andu aria me nyumba, no taguo muturire witu wagiriirwo ni kuonania Kristo uria wi thiini witu. O niguo tukuhota gwaka uthamaki wa Ngai guku thi na guthararia uthamaki wa nduma. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.